and digital. Gatha cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthi na mbere na kuintania hamwe na ithuĩ na rĩu nĩ twakinya gĩcunjĩ kĩrĩa twendete mũno makĩria kĩa mĩciĩ itũ. Haha niho tũkoragwo tũgĩaka mĩciĩ itũ. Ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ndamĩgweta na nĩ ũndũmĩire ciũria already. No mũthenya tũkwenda kũmenya nũ ũbatiĩ gũkorwo akĩandĩkwo ũtonga-inĩ, ũtonga wa mũtumia na mũthuri mũno makĩria ũcio nĩguo tũkũrongoreria. Na no wega heane mũkana njuge tũrarora ũndũ ũyũ na ũndũire wa ũkristiano na ũgĩkũyũ, na nĩ njũĩ kĩwatho no tũgĩgĩta wakiri no kwa ihinda rĩrĩ twĩna mũtarani na twĩna Bishop Hosea Wahato arĩ we niwe mũtarani witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana Bishop. Asante sana Wakarura, ndũkĩrĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Na rĩu ndĩ mwega naniĩ na ndĩna thayũ na nyambe ngĩgeithia andũ a gwitũ othe no andũ a kĩrĩma othe nĩ aitũ na ngĩithia andũ a Kenya othe handũ maroma. Njĩtagwo Bishop Hosea Wahato kuma kanitha wa Siloam Global Church kũrĩa matũra ma Mĩhang'o Utawala. Thengio mũno nĩ gũka nĩgetha tũgĩtuĩrie ndeto ĩno kuringana na njĩra icio ciothe waiga. Njĩra ya kĩmaandĩko, njĩra ya kĩũndũire, ona njĩra ya kĩwatho tondũ no ithuĩ tũgĩandĩkagĩrwo watho. Alright. Thengio mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ wacera gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndereti ĩno ndĩraheirwo nĩ mũtumia mũkristiano ũrĩa ũranjĩrire mũtungatĩri mũthuri wake nĩ mũtungatĩri ĩndĩ ndamemenyithagia indo ciake kũrĩa irĩ na koguo ndũĩ kana no andĩkwo angĩkorwo ndoĩ. Reke twambie hau. Mũthuri nĩ abatiĩ kwĩra mũtumia kĩrĩa nakĩo mĩgũnda twake. Mũtumia nĩ abatiĩ kwĩra mũthuri tũmĩgũnda twake kũrĩa tũrĩ. Wa mbere twambe tũiguithanĩrie kũhikania nĩ kuuga atĩa. Kũhikania nĩ kuuga atĩrĩrĩ, tũngĩamba gũcoka maandĩko-inĩ tondũ ngĩrĩ mũtungatĩri. Wa mbere kũhikania kuugaga atĩ we nĩ watuĩka niĩ na niĩ nĩ ndatuĩka we. Mĩhĩtwa ĩrĩa tuoyaga hĩndĩ ĩrĩa tũrahikania njugaga indo ciakwa ciothe nĩ ciatuĩka ciaku. Na kuma mwĩrĩ wakwa guo mwene ũrĩa itatigaga, ona rĩu ndoka studio mwĩrĩ wakwa ndĩ naguo no mwĩrĩ ũyũ he mũndũ ndĩhĩtĩire na indo ciakwa ciothe nĩ ciake. Koguo wa mbere kwĩna kĩhoto gĩa kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo angĩkorwo nĩ hikanĩtie mũtumia wakwa nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya. Atĩrĩrĩ mũtungatĩri na mũtarani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kwĩna andũ makoragwo na mĩeri itatũ. Ngĩgeria kuuga ndauga atĩrĩrĩ mũndũ ena atumia erĩ kana mũndũ ena atumia atatũ. Ũhoro wa nakinya hau hegũikara atĩa? Ũhoro wa nakinya hau, wa mbere mũrigo ũrĩa mũndũ wothe ethigaga ahotaga gwĩthiga mũrigo angĩhota gũkua. Wakarua nĩ tũgĩte na mathĩna maingĩ mũno, nĩ ũkorete nginya indo cia athuri ikĩrĩo nginya nĩ andũ matacirĩmĩire, tondũ mũthuri nĩ athire akĩhitha akĩaga kũmenyithania indo ciake, agĩcoka agĩkorwo rĩngĩ ena kamũbango ka mwena, na kamũbango gaka ka mwena nĩko karamenya kĩrĩa mũthuri akoragwo enakĩo. Mũthuri ũcio gwa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ akahurũka. Arĩkia kũhurũka andũ ake magatigwo magĩthĩnĩka matarĩ na indo, no ũyũ wa mũbango ũyũ wa haha mwena-inĩ rĩ agakorwo nĩ amenyete, na tondũ nowe ũĩ rĩ agatuĩka nĩwe mũrĩi wa indo icio, na macio nĩ mahĩtia mamwe manene mũno. Twacoka o mĩhĩtwa-inĩ atĩ kĩhiko nĩ mĩhĩtwa. Kĩhiko kiugaga atĩrĩrĩ, ciugo cia Ngai we mwene atĩ kĩrĩa Ngai arĩkia kũnyitithania rĩ gũtikagĩa mũndũ ũngĩtigithũkania. Koguo ũndũ ũyũ ũngĩcoka gũtuĩka no tũtigithũkanie rĩ nĩguo ũngĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ. Koguo ndenda kuga kana nĩ mũtungatĩri kana nĩ mũndũ oro wothe ũhana atĩa na atariĩ atĩa no nĩ ahikanĩtie, kĩrĩa gĩothe enakĩo nĩ gĩake na mũtumia ũrĩa ahikĩtie nĩ gĩake na atumia arĩa ahikĩtie kũringana na wĩigana wa indo iria enacio. Tareke njũrie atĩrĩrĩ mũtungatĩri, tondũ tuthiaga o mũthenya mũndũ athiaga akĩongerera indo ici cibatiĩ kũmenyithanio atĩa kũrĩ bamĩrĩ? Wa mbere kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na nĩ kĩhũthũ mũno, na ndirĩ ndĩigua tondũ ũranjeheria harĩa nyuma kuma ro kĩambĩrĩria atĩ kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo andũ akwa nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkĩmenya. Gũtirĩ kĩndũ kĩa mũthuri wika, tondũ ona kono mũgũnda ona kana no harĩa ndakua ngathikwo na ndigwĩkuo mũthĩ ndauma studio nĩguo ikaikara mũno, ndigathikwo makĩria ya futi 4 makĩria gwa 6. Koguo kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ndĩ nakĩo nĩ kĩa andũ akwa. Ũrĩmi na wethi wakwa nĩ wa andũ akwa. Ndagĩikara itakĩmamenyithĩtie nĩkĩ na indo ciakwa njethaga nĩ tondũ wao. Wagũra kaburoti ũkameta kamũcemanio. Exactly. Good. Reka tũke haha rĩrĩ, mũthuri no ekĩongo tondũ mũthuri no ekĩongo.
nituke haha mutumia ehe kwa wendi wa Ngai ukore mutumia riu niwe urathukuma na niwe wina indo iria nyingi muno makiria nacio ni abati gukora kiumburira muthuri wake kile kindu kiria nakio. Reke nyambe njoke kindu-ini gitagwo utongoria kana wathani uri wa family kana uri wa bururi kana uri wa kindu giothe. Ni hari kiugo kiaririo ni muthamaki mwa bururi uyu mutigaire Mwai wa Kibaki na mwathani aromuhurukia uhoro hindi kwagire na ngucanio gatagati gake na mundu uria wanengeretwo giti kia prime minister hindi iyo wetagwo Raila Odinga. Hindi ya kwarwagirwo neneri he ciugo muthamaki witu oigire akiuga there can never be two centers of power. Ati gutiri hindi kungikorwo kuri na nyumba igiri cia wathani o ta uria gutangikorwo na athuri eri mangiathana kundu kumwe. Wambere twambe twitikia atiri kuma kuri context ya maandiko na uria Ngai aigite maundu Ngai ni aigite muthuri ari kiongo kia mucii na ni wega muno na ni undu ucio ri twawoya nginya kuringana na unduire witu ri nigetha nyambirie haraya hanini ri mwana aciarwo ri ni mutumia muciaraga no arikia guciarwo ri aheagwo ritwa riau nyonaga birth certificate yandikagwo ritwa ria baba wao niguo. Haya mwana ucio akinya handu miaka 18 iria itikiritio ni thirikari ya Kenya nigetha oe kibandi kiu ritwa riake ria mwisho as long as ena baba wao ti wa single mother mwana ucio andikagwo ritwa rithe mwisho-ini. Uguo ni kuonania atiriri kuringana na maandiko na kuringana na unduire ona kiwatho wa bururi ri ni twitikaneirie ati muthuri niwe kiongo kia mucii na nikio maundu maya mothe mokite uguo. No riri kungikinya muthuri indo ciake no onie mutumia ri onake mutumia angetha na merumwe na ngwataniro na muthuri niagirirwo ni kumenyithia muthuri wake kiria giothe enakio nigetha nyumba iyo ikare yohithanitio ni watho umwe na ngwataniro imwe nigetha nacio ciana cia kurari cigekora ngwataniro eno ri gutikagia na thina thiini wa mucii. Na ndira tukiaria ndeto ino tukarongoreria akristiano na andu a unduire witu wa Gikuyu tondu tukiria Gikuyu ririkana ni kuri andu mahikagia atumia eri kana atumia atatu kwa muhiano ndi mutumia uria mukuru kana ndi mutumia uria munini nini ndo kana ndathukuma ndamumenyithia ugucoka guikari atia. Wa mbere ni twaria uhoro wa kindu gitagwo wathani. Athuri ni macoke ite-ini ciao tondu ni mokiriirie ite ciao. Athuri macoka ite-ini ciao tungicoka maandiko-ini muthuri ugwitwo Daudi ri ari na atumia aingi muno ndari wa mutumia umwe no indo ciari ciake na niagayaga o kuringana na atumia aria enao na kuringana na ciana iria Ngai amuhete. Tungithii athuri aitu atene a mababa maitu ri amwe makoragwo na atumia eri aria angi makoragwo na atumia atatu na gutiagiaga thina tondu wa mbere ni mambite gwitikaniria ati muthuri ucio niwe kiongo kia mucii na no ahote kugaya indo oro kuringana na atumia aria enao. Kiugo kiria ngwenda kuwa ni atiriri hindi iria twamba twa recognize ati there can never be two centers of power twambe twitikire muthuri in his able mind kana thiini wa meciria make mega na matheru niwe kiongo kia muciiri na muthuri ucio wake akorwo atari biased ona angikorwo na atumia atano ona akorwo ena migunda iri kana itatu muthuri ucio niagirirwo ni kugaya indo ciake kuringana na atumia acio enao. Nginyagia hau twitikanithie biu Bishofu ni ndoria hariri haria wahikirie Njeri ukihikia Kamiri ukihikia Wangui agithukuma Wangui ni abati guka gukwira indo ici nicio ciakwa iria thukumite ni mutumia wakwa right agikora mutumia wakwa niagirwo ni kunjira. Wa mbere gutiri mucii ungirugama hatari na kindu gitagwo wihokeku twamba twarwa na uhoro wa muthuri kugia na indo agacihitha twarwa na uhoro wa muthuri kugia na account akamihitha naku indo ciake ikario ni andu ananja. Okay twarehe muthuri twamwira atiriri mundu uyu ni waku na ni mwatwikire kindu kimwe na mukihitanira nawe wi mutumia ndarikia gukuhikia ri ndukireke ngikumenye wega. Reke turie kiuria kiria kirorio muthenya wa umuthi no ubatie kwandikwo utonga-ini wakwa muthuri mutumia no ubatie kwandikwo utonga-ini. Haya mundu uria wagirwo ni kwandikwo ri tungicoka kimandiko ni muthuri tondu tugire niwe kiongo nigetha kundu kuu kugie na order. Ni tukorete macira maingi muno na mathina maingi muno tungithi magoti-ini maitu umuthi kuyurite macira
nĩ tondũ mũthuri hĩndĩ ĩrĩa agĩire na indo ndagire na ũhoro wa kũheana mũtaratara wa indo icio ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũgaywo. Atiga andũ aya nĩ uma na atumia erĩ kana atatũ, andũ aya makoyanĩra mabanga nĩ tondũ matiaheirwo mũtaratara mwega. Korwo indo icio nĩ ciandĩkĩtwo mũthuri nake acoke agae indo icio kũringana na nyũmba yake ũrĩa ĩtariĩ, ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. No hau ũririkane tũrarĩrĩria mũthuri kũringana na ũndũire witũ ithuĩ Agĩkũyũ, atĩ nĩ tũrecognize kana nĩ twĩtĩkanĩirie mũthuri nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ. Na nĩkĩo ndamba kwaria ũhoro wa atĩrĩrĩ, mbegũ ĩrĩa ya mũthuri rĩ ĩkuirwo nĩ mũtumia. Haya, reke njũrie atĩrĩrĩ, tondũ haha nĩho hararehe kizungumkuti mũno. Ũyũ nĩ mũthuri ũhikanĩtie na mũtumia agakĩandĩkwo thĩinĩ wa certificate. Na gacakaci-inĩ ka mũthuri gũtuĩka mũthuri rĩ, akarehe kana kangĩ gũkũ thĩ karĩa hihi gatoĩkaine, gaka nĩ gabati kũgaĩrwo indo ciako. Kana angĩkorwo ti ka mũtumia ũyũ methete nake, wa mbere nĩ harabatara tũgĩe na ũgĩ mũingĩ mũno, tondũ ici nĩcio ibara iria iroka athuri marĩkia kũhurũka. Tondũ wa mbere harĩ ũndũ ũmwe harĩa ngwarĩtie ũhoro wa ũndũire, no nĩ ngwendaga gũkũka hanini. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, tũraikara mahinda-inĩ moru mũno kũrĩa athuri marathiĩ makagĩa na rĩa meta mũbango wa mwena, mũbango wa kando na kũu, na magaciara ciana na kũu. No kĩrĩa gĩothe acarĩtie macarĩtie na mũtumia wake, na twana tũtũ makoretwo natuo haha. Tondũ ona ciana nĩ ciethaga indo na ikagũrĩra baba wao, ciana nĩ ciethaga mĩgũnda ikagũrĩra aciari. Mũthuri ũyũ kĩrĩa methete na mũtumia ũyũ wake kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩake na mũtumia ũyũ wake. Mwana ũyũ rĩ, tondũ nĩ wake rĩ, na mwana ndakĩrĩ mahĩtia rĩ, na ndakĩũĩ baba ũngĩ ona korwo no kũrathimwo gũthiĩ kwĩ baba ũyũ wao rĩ, nake wake nĩ atĩ nĩ arehwo mũciĩ mũthuri atanakua. Mwana ũyũ nĩ arehwo mũciĩ amenyithanio kwĩ mũtumia ũyũ wĩ mũciĩ. Tondũ wa mbere twambe tũiguithanĩrie, mwana ndarĩ mahĩtia akoragwo ekĩte. Tũngĩcoka maandĩko-inĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu rĩ, nĩ agĩa mwana na mũtumia wa mũruti wa wĩra gwake wetagwo Hagari. Hĩndĩ ĩrĩa magĩire mwana ũyũ rĩ, harĩ kiugo Ngai erire mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu. Hĩndĩ ĩrĩa amwĩrire mwana ũyũ ndekũgaya indo cia Sara rĩ, erirwo atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ ngũmũrathima. Ũngĩcoka maandĩko-inĩ mangĩ moigaga atĩrĩrĩ, ciana iria Ibrahimu aciarĩte na nja, mũthuri ũcio handũ aciarĩte na nja, ciana iria Ibrahimu aciarĩte na nja nĩ iheo amaheire. No magaire marĩ ma Isaka, mwana wa mũtumia wake. Ukristiano. Ũcio nĩ Ukristiano. Naguo ũndũire tuoka ũndũire-inĩ rĩ, reke tũrore maũndũ na warie. Twambĩrĩre tuuga atĩrĩrĩ, twambe tũ recognize authority ya mũciĩ nĩ ya mũthuri. Mũthuri ũyũ nĩgetha ndakarehe mbĩtĩka mũciĩ muona arĩkia gũkua rĩ, nĩ anyite kĩrĩa gĩothe enakĩo amenyithie mũtumia wake, acoke nĩ agĩa mwana na kũu nja. Githĩ to mwana mũciare ũtarĩ na hatia? Mwana ũcio nĩ arehwo mbica-inĩ, nĩ atige kũhithĩrĩrwo, niĩ nĩ ndagĩire mwana na nja, na mwana ũyũ rĩ, tondũ nĩ thakame yakwa rĩ, kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ, no ndĩmũherwo igai rĩa kĩrĩa niĩ njethete. Tondũ wa mbere gũtirĩ na kĩhoto gĩa ciare mwana, mwana ũcio coke ũmũte. Angĩkorwo Ishumaeli Ngai nĩ oiga nĩ akũmũrathima, onake mwana ũyũ ndagĩrĩrwo nĩ kũnyarirĩka, tondũ nĩ agĩciarirwo. No kĩrĩa tũngĩ emphasize mũno nĩ atĩrĩrĩ, neke athuri twĩtĩkĩre tũikare kĩhiko-inĩ. Tondũ wa mbere he kĩũria tũkorio nĩ atumia hĩndĩ ĩmwe, angĩkorwo we nĩ ũkuma na nja rĩ, ũgathiĩ ũgaciara na hau rĩ, na niĩ ingĩciarĩrwo nĩ mũndũ wa na hau nja rĩ, we mũthuri nĩ ũkaigua ũru. Nĩgetha tũtikagĩe na scenario ta icio rĩ, niĩ ingĩamba kwĩra athuri, nĩgetha mbĩtĩka ici itigoke rĩ, mũthuri tiga kuma na harĩa nja mũno, tondũ he mũrango ũngĩ ũkũhingũrĩra mũtumi na nĩ ũkaremwo nĩ kũmũria kĩũria. Tathikĩrĩria ndũmĩrĩri cigano na haha ndĩrakorwo ngĩtũmĩrwo. Arũme, mũtumia wa thikũ ici angĩmenya ũtonga waku wothe, kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa gũthira gwaku. Etagwo Njoroge, nĩwe ũrakorwo kĩnjĩra ũguo. Ngona mũtungatĩri ũngĩ akĩnjĩra, etagwo Pastor Nicholas akĩnjĩra mũtungatĩri ũcio araria wega mũno makĩria. Miss Regina Wanderi akauga atĩrĩrĩ, niĩ na woni wakwa ingĩendekithia andũ makorwo na joint account magĩtĩkanĩria nĩgetha ũtonga wothe ũgakorwo ũkĩmenyeka. Ndeto ĩno nĩ kũhutia twahutia igũrũ. Elijah ũmũthĩ nĩ atuia ndagĩka atuia nyingĩ mũno arakorwo akiuga tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. No nĩ ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria, tondũ ũguo nĩguo arenda ngiuge tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ arenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũtonga rĩ wa mũthuri
kwĩ ciana ciake Yes. kwĩ mutumia wake nĩ kũrĩ brothers ciake nĩ kũrĩ sisters ciake mami wao na baba wao na rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ahurũka rĩ andũ acio nĩ mokaga makagaya igai rĩu nũ ũbatiĩ gũkorwo akĩandĩkwo ũtonga-inĩ wa mũthuri na nũ ũbatiĩ gũkorwo akĩgaya mũthuri hĩndĩ ĩrĩa ahurũka. Thengio nĩ tondũ wa kĩũria kĩu. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩandĩkwo ũtonga-inĩ wa mũthuri nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa angĩhurũka athuri nĩ magĩrĩirwo nĩ kwandĩkaga kĩndũ gĩtwĩtwo will, na will nĩ ĩtĩkĩrĩtio nginya nĩ watho wa bũrũri witũ. Mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ kwandĩka mũtumia wake na andĩke ciana ciake. Ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrona atumia magĩconorithio mũno tondũ in-laws kana kũrĩa hikĩte maugaga indo ici nĩ cia mwana witũ, nĩgetha mamenye indo ti cia mwana wao nĩ cia mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na ciana ciake rĩ o rĩu mũthuri wĩna hinya kanyamũ gaku karĩa wĩnako ona kũngĩhotekeka tondũ mũtumia ũyũ nĩ waku andĩkwo inake, nĩgetha ona kũngĩkagĩa thĩna ũngĩkoimĩra mũtumia ũyũ nĩ akahota kũrũgama. Na nĩkĩo tũrera andũ atĩrĩrĩ ũkristiano nĩgetha mũtumia atige kuonio thĩna ũyũ mũnene rĩ thiĩ mwĩke ũhiki, nĩgetha mũtumia akorwo na kĩndũ angĩnyitĩrĩra nakĩo kĩ ũndũire rĩ mũthuri thiĩ ũracarie mũtumia waku nĩgetha ataũkĩke ũyũ nĩ mũtumia waku. Kũrĩ athuri aingĩ mũno mena indo no matirĩ maracaria atumia ao angĩhurũka mutumia ũcio nĩ onaga thĩna mũingĩ mũno. Thengio mũno ngwĩciria ĩno nĩ ndereti hiũ mũno makĩria ndũmĩrĩri ona ndingĩhota gũkorwo ngĩcoka. Elijah director wakwa aranja nĩ tũgũgĩta gũkũ rĩngĩ korwo kiugo kĩa mũico nĩgetha tũkorwo tũkiuga ũhoro na ndagĩka na sekondi ĩmwe tũkorwo tũkiuga ũhoro. Nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa mbere nĩ tũrenda gũthondeka mĩciĩ itũ na mĩciĩ itũ ĩhote kũrũgama. Njokerie athikĩrĩria othe na atwĩroreri othe ngatho, Ngai amũrathime. Njuge hamarĩtwa makwa nĩ Bishop Hosea Wahato kuma kanitha-inĩ wa Siloam Global Church kũrĩa itũra rĩa Mĩhang'o Utawala. Ngai ithe witũ aromũrathima. Ũngĩenda kũnyita nĩ tondũ wa ũtarani na ũhoro ũkoniĩ mĩciĩ na ũhoro ũkoniĩ wĩra wa Ngai, namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 755 812 nigetha tũranie ciũria nyingĩ mũno makĩria ona nginya ingĩ tũtarĩ kamera-inĩ. Thengi mũno makĩria ũtonga nĩ wandĩkwo mũtumia Rispa nĩguo arakorwo akĩnjĩra. Samithua thengi mũno makĩria na arĩa othe makorwo makĩnyandĩkĩra nĩ ngatho. Pastor Jidraf nĩ ngatho, Sami Gĩkeno nĩ ngatho, Ngai wa muoyo oro mũrathima mũno makĩria. Hau nĩho tũgũkorwo tũkinya ndereti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno ngwĩrire ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega na ũririkane nĩ ngwendete. Njĩtagwo Makarũra Wanyĩtũ, mũtũrĩte na njĩra ya ciĩko etagwo Tracy Wairimu.